Wambui. Yes. Yana dioro akabisha gaka gakwa. Kameme FM official Facebook hili. Oh yes. Wasa hiyo maneno wewe. Wasana nayo. Yaliyo dwele sipite. Wewe ndongihitia. Ona kiria kari keru. Kadani. Yeah, very possible. No, going by the shoe might not be the narrative. Like muno Felipe cards. Yako ithia muno. Dai thika muno. Ona John Miano ni akuri akihanya. Yes, dai thika muno. Asante sana kia bamwene gararia. Jadi wa ria roga walking back from Jen. Shiro wa Naivas Kubo. Na mwalimu kimiti wa mure una kofu wa girogon. Yen. Muthenya wa rucio ri ngikano nyitete riboti ririo Dams College ira kihinguru official kuria Ruiru. Oh yes. Ona nikuo team arahuka na team shajamuka nikuo magekira show muthenya wa rucio. Roboti ndi nayo. Yeni kuria Dams. That is wonderful. Ona inye mongi kirikia no mugerere. No problem. Goko ni twenda ageni. Akedeguo. Wonderful. Dams Ruiru. Oh yes. It's a big day for them. Oh yes. Makehingura wa official. Oh yes. Magithere menado maheo kitu gitagwo proper training. Yani. Asante sana. Muthuriti Dr. Jage Makanga. Jage. Ni akuigia muno. Ndari thika muno fuwa na Jage. Yes. Oh yes. Same wakaigwa kuma kuria Murang'a. Ona wote buchare Kikuyu tuko wima ucio ni wa shira wa wote. Wote buchare. Shiro wazi maraga agani wasaki abusene. Ya the compliment kaneti. From high is a compliment. Leule. Heke tugetago riri. Aifuku ndathomaga ngwiciria ni looking for a raincoat and other short stories. Nio riari ifuku ria short stories ria twathoma high school. Na herugaro ndika ni ruria rwetagwo Mr. Kurifa aria twathoma na one moke ndirikania. Kana rugi rwetagwo country agake. Andu gwatwikire mundu kiundu kiu ekari. It is a remarkable way of tempting fate. Tondu agathia githarikira cibu. That is a remarkable attempt at tempting fate. Kuni kunyang'ana thirikari. Oh yes. Kirauni. Oh yes. Na maundu mau ri, that historical feat was repeated in Meru. Riboti iria ciranginyĩrĩire ri, you see, andu ni maikona kĩhoto kĩa picketing and demonstration. Of course, peaceful. Yes. There is a catch, they call it catch 22. Yes. Peaceful and organized. Oh yes. How organized tu gya mubange no gakone umenyithĩtie ke the authorities mamugitire neba maini maitha marĩa maingĩ matiũkaga kũmũgitĩra tondu mabũrũri maya mathiĩte na mbere rĩ mwabanga mũrũrũngano rĩ borithi ciĩbangaga cimũgitĩre mũkaheo nginya ambulance mũndũ ũngĩringĩka mũtuhũke mwarĩkia mũinoke kupiga duru rĩu gũkũ rĩ mokaga mũrũrũngano ũthiangĩte na mũno ti kũmũgitĩra. Yes. Nĩ kũgitĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ kũgirwo na inyuĩ tondũ most of the time mekuyanduka mahinge bara nginya andũ arĩa matoĩ ũhoro ũrĩa mararũĩrĩra rĩ magĩeke mũmatue victims cio ũhoro wanyu. Oh yes. Nĩ kũrakĩna mũrũrũngano kũrĩa Meru University. Nĩ Meru kĩ? Polytechnic. Yes, Polytechnic. Yes. Na kama kawaida ciatũra ĩrĩ metode anti-riot. Yes. Ndio metode ciatũra ĩrĩ. No na yangi rĩ ũtarũ ũngĩthiĩ kũndũ ta post ya hanyu rĩ ndĩgĩkorwo ĩna borithi ya mĩthemba yothe nĩguo arĩa meho rĩ kwa no matuĩkaga ake riot no karai moyaga na karai kaugatigua ihiga. Yes. Ciatũra iragĩũka o rĩrĩ magĩũka rĩ
eheria mũrũrũngano no kũragĩtuĩkia ndũragĩthiĩ na ũrĩa mũrũrũngano ũbatiĩ gũthiĩ nĩ waingĩrio ciĩko citarĩ cia gĩthayũ. He mũrutwo ũmwe ona gũtuĩka mũnene wa borithi nĩakĩkanĩte ũhoro ũcio, but assuming that was the case, he mũrutwo ũmwe ũrataimire o rĩrĩ mauma ngari moke mamateng'erie rĩ nake aramĩtonya ngari ya borithi rĩu. Yes, na kila kiratũma nyone nĩ ma nĩ borithi ũratwaraga rĩ ĩranjirie gũtwarwo rĩ nĩaramakinyakinyĩire macuhĩrĩre na makinyĩra maraingĩra kone mũborithi no maingĩre they can. Ũcio nake nĩ mumu. No, a remarkable way of tempting fate. Na thiĩte nayo ũguo rĩ borithi rĩu marathiĩ gũteng'eria yangĩ mateng'erie ngari yao gũciĩcira Kosikia kutoka kianjo sijawahi jaribu kuarrest gari ya polisi. Ni mara ya kwanza kamata wewe rudi block. Asipite makutano. Wewe ndio atoa makutano. Ndio kikitu kahalu ni athie mahua. Wewe over rocha over. Hiyo gari unaona yetu. Sisi tuko naye. Ũcio mũrutwo nake mumerorori atĩrĩrĩ uko na hakika huyo anapeleka hiyo gari ni mwanafunzi anasema unajua ile kitu tumefanya ni yeye si polisi anaendesha hata hiki kana batoni ya volume nasikia ni kama ni DJ ama basweli kwa sababu nasikia saa ingine kinalia saa ingine kinalia anakibalia sasa kinaenda polisi hawanyangi hivyo wanakuyaga na moya rhythm moya vile na badilisha rhythm tumeiwa hao si polisi gari ya polisi na DJ na akashindwa sana polisi gani wakiwa ndani wanaenda wakiimba wabebe alitoa marakijeiro maravira makina wabebe akaki nyambure skile wabebe wasikia akauroke ngona wabebe watu wana gari ya polisi makina mayengo simame ama wainame kamikinya bureki wainame acio nao nĩ magerange na nĩ kũrĩ arutwo nao meho you see mũrũrũngano nĩ ũrĩ category cigana ũna he andũ arĩa mamuvaga with the crowd na nĩ kũrĩ arĩa roho njuu acio matimakaga acio nĩo maracuĩrĩire mbere na maraikara thĩ marathi kambini marathi nginya harĩa mbere yes na rĩu kũrĩ arĩa rĩrĩ nĩ makoragwo me solidarity na yangĩ no kũgũrũ kũmwe gũkoragwo nja just in case nacio nĩo mateng'eraga nginya gũkĩra ngari rĩu nĩo marauga wacha nijisetie hapa nyuma niangalie rieng na fomi kwa aje kakinunga mimi nayo utaniona kwa dhara nene manake arutete nginya guoko nja na koya redio radio call ndwe nĩ korwo ĩcurĩtio haha mbere ĩno ya ngari ya borithi rĩu ahihinya rĩ igwerũ come in Roger akauga niaje manjege Luego ni arutwo meta borithi meta manjege niaje manjege sisi tuko na rieng mnadai aje iyo gwiciria niroreire thenema nyingĩ mũno rĩu areyona rĩu nĩwe Van Damme ũrĩa waigua afro auga
Right, ameshachukua gari la polisi. Sasa yeye ndiyo KDF. Right. Ndio lazima yenu ya Vin Diesel. Kana Van Damme, Jean-Claude. Kana Abu. Wanaponi maagu ya dhiri. Na hii gari kumbe inakimbianga hivi. Mama tire mama tegerio. Tukiwa nayo sifikiriani inaweza kimbia yote sana. Kosi. Hebu ita Charles Chelong wewe unachezanga na hii gari. Unaona vile ndapanda mlima. Wakaja kwa nini atiriri. Lakini msikimbie la ukiona mtoto anafanya hivyo. Labda ni mtoto ya hospitali. Hama inspector. Mtoto amesifanya kawaita. Alafu angalia amechaza warembo hapo mbele. Mahali tunabebeanga OCS. Kidaka na volume yake ngora. Ginyari yake ngora. Yes. Usiru mundu wekete sinikao ndo zoni ya vagete. Wewe ukiingia gari hapo ndio ukiakiria kingora. I have no idea. Na githa ye ginyando. Oya ati kware to odi wuri but not very wrong. Go kuratwika. Is being alleged. Erado. Hey! Vipi? Comrades! Wale maradi ya wanatri. Sasa mbio anatupeleka na tuko miguu. Waje aende. Hata ilikuwa imewekwa 200. Oi kora. Takata tu. Noge kurenga. Asio ndio. No mami kile maguta. Magi. No na yo girero gari ya borithi vetro-ini yaku ni aruto wekire maguta no wekire. You can't. We. Kama angalieni pale mbele hapa imeisha. Aiding crime. We. Abetting crime. Okay, onyito takedo ito accomplice. Ate ni wana fuari na indo cia thirikari ciiwo. Nilisikia tu wanaimba wabebe. Nikasema waje wabebwe. Nikasikia wakisema katoto ondari wa mapenzi. Alafu nikasikia ameweka nyimbo nyingine ya wazungu. Ate maiga. Mara nikasikia wameweka remix. Nikasikia sasa kuna ihoa. Nikajua hizi serikali. Labu hiyo gari mbio ilipita hapa kama wanaendelea hivyo wanaweza zika waizi yote. Ava, ukabili viole, Petars Driving School at Computer College. Zupuru e creire coffee.